Karibu sana mwiroreri thini wa Kikuyu Star TV guko tugikiuga ni kukwanja ta yarorere rumerori wa Kikuyu Star TV ri ni wega nguririkania ati ni mwaka umwe kuma riria Pastor Kimani Muthungu akirikire gwikorwo akihurukite. Kuri we utakiwe Pastor Kimani Muthungu ri akiri murata wa Pastor Ben na magikorwo magitungata hamwe kuria mwena wa Gatundu. Pastor Muthungu ri agikorwo agicamania na gikuo giake thutha wa ngari yake gwikorwo igikuruhanitio mutino-ini muru wa barabara haria Pastor Muthungu agikorwo akihuruka akierekera kuria mwena-ini wa Gatundu. Riu ri gugikiuma na igongona ria gwikorwo makiririkana mwaka umwe kuma riria Pastor Muthungu akirikire gwikorwo akihurukite. Igongona riri ari gitafaneirio kuria muciine gwake mwena wa Gatundu kuria arata andu a family no hamwe na aria magikorwo magitungata nao magikorwo magikinyia gwake mucii niguo magikorwo makinyitanira mari hamwe. Amwe wa aria magikinyitie kuria igongona-ini ni Reverend Ben kana Pastor Ben wa kanitha wa JCM. Nguririkania ati Pastor Ben akiri murata wa gite kia mbere wa Reverend Muthungu. Mundu ugutwo Pastor Ben ri oho ni agithire na mbere na agikorwo agikia ndûmîrìrì yake ya gwikorwo akiririkana Pastor Muthungu. Haria page-ini yake ya Facebook ri Pastor Ben agikorwo akiandika atiriri, I served with Rev Kimani Muthungu until his death 1 year ago. Today I join his family in commemorating 1 year since he left. I joined my former diocese of service Gatundu and felt good to see my team of clergy that we served God together. Continue resting well, Rev. Your family is well taken care of. Ucio ni mundu ugwitwo Pastor Ben agikia ndûmîrìrì yake ndûmîrìrì ya gwikorwo akiririkana murata wake uria agikiugite atiriri ati magikorwo magitungata hamwe nginagia gikuo kia Reverend Muthungu Kimani. Oho negithiete na mbere na agakiuga atiriri ati ni agikenire gwikorwo akiri diocese iria agikoragwo agiserve kana iria agikoragwo agitungata iria ni ya mwena wa Gatundu. Na oho agikiuga ati oho ni agikenete ni undu wa gwikorwo akinyitanira na aria magikoragwo magitungata nao. Oho negithiete na mbere na agakiashua ati Reverend Muthungu hari akimwirite ati family yake ni kiroretwo wega. Kuma guku kwa Kikuyu Star TV tugagikiuga ati Reverend Kimani Muthungu agithie na mbere gwikorwo akihuruka thayo ngina kahinda kangiri. Guku ni kwa Kikuyu Star TV.